waku nĩ wa tene na tene Mwathani. We nĩwe mũtũũria witũ Mwathani. Nĩ twagũkaĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩcokagia ngatho gĩtũmi mũthenya wa kiumia twarĩ haha na ũmũthĩ watũiguĩra tha, watũringaringa na watwarahũra nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku o ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũke tũkwĩre nĩ wega na tũrehe mabataro maitũ, tũigue kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ gĩtũtare, tũigue kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ gĩtuonie gũikara ũrĩa ũngĩenda. Rĩu Baba mwega, tũkĩambĩrĩria service ĩno twĩka mũgeni witũ wa gĩtĩo na nĩgetha tũgarũranĩrie mĩtũrĩre itũ, tũgĩthiĩ na mbere gũthoma na kũigua kiugo gĩaku Ngai. Rĩu ũka nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ, no tũngiumbĩrĩra mehia maitũ. We nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ngai nĩ roho, na arĩa mahoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na waganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamahingũĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgocaga mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tuge mohoro maya me haha mũhuro na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai o igũrũ. Tugei ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, kwĩhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreru, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Choir, the night. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe.
cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha tũigue ithomo ritũ rĩa mbere. Mwathani agũcoka kanitha, marĩtwa nĩ Njoki wa Mweha. Thimo 30 kwambia kamũhari ga thĩiniĩ ga 24. Nĩ tũnyitanĩrei. Kũrĩ indo 4 nyinyi gũkũ thĩ, nacio nĩ njũgĩ mũno. Thigiriri rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũtarĩ hinya, no nĩ ciigagĩra mũthithũ wa irio hingo ya riũa. Ikami nacio nĩ rũruka rũhũthũ, no nĩ ciakagĩra nyũmba ndwara-inĩ cia mahiga. Ngigĩ rĩ, itirĩ mũthamaki wacio, ĩndĩ nĩ irũmanagĩrĩra imbũtũ. Njagathi kwĩnyitĩrĩra inyitagĩrĩra ona tuoko, no itũraga nyũmba cia thamaki. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kai tũrũgame ithuothe nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩ kwaya, tũthagathage ngoro citũ tũigue ithomo rĩa kerĩ. Kwaya. Namba 323, ũtheri wa karĩma-inĩ. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio no
tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Amen. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa ũhoro ũrĩa mwega wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka. Luka 11 kwambĩrĩria hau kamũhari ga thĩinĩ ka 37. Na akĩaragia rĩ, mũfarisi ũmwe akĩmwĩta akegagũre gwake, nake agĩtonya nyũmba yake agĩikara thĩ arĩe irio. Nake mũfarisai ũcio ona ũguo akĩgega nĩ ũndũ ndambire gwĩthamba moko atanegagũra. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu rĩ, inyuĩ afarisai mũtheragia gĩkombe ona thani na igũrũ, no rĩrĩ thĩinĩ wanyu mũiyũrĩtwo nĩ ũtunyani na waganu. Inyuĩ irimũ ici, githĩ ũrĩa wombire mwena wa na igũrũ tiwe wombire ona mwena wa thĩinĩ onaguo? No rĩrĩ heanagai na ũtugi o iria irĩ ho thĩinĩ, na hĩndĩ ĩyo ciothe no ituĩke theru harĩ inyuĩ. Kaĩ mũrĩ na haroi inyuĩ afarisai, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga tũcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na togotia na nyeni cia mĩthemba yothe, no rĩrĩ nĩ mwagararagĩra ciira wa kĩhoto ona wendani wa Ngai. No macio nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, ningĩ mũtikage gwĩkaga macio mangĩ ma mbere. Kaĩ mũrĩ na haroi inyuĩ afarisai, nĩ gũkorwo nĩ mwendaga gũikara itĩ iria cia mbere thinagogi-inĩ na mũgeithagio ing'ang'a-inĩ. Kaĩ mũrĩ na haroi, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra ĩrĩa ĩtonagwo, na andũ arĩa mageraga igũrũ rĩacio matiũĩ atĩ irĩ ho. Na mũrutani ũmwe wa watho akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, nĩ ũgũtũrumaga ona ithuĩ ũkĩaria ũguo. Nake akiuga atĩrĩ, ona inyuĩ arutani a watho, kaĩ mũrĩ na haroi, nĩ gũkorwo nĩ mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga, nao maithe manyu nĩo mamoragire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mũtuĩkĩte aira a maũndũ marĩa maithe manyu mekaga, ona mũkametĩkĩra, nĩ gũkorwo nĩo mamoragire, na inyuĩ mũgaka mbĩrĩra ciao na mahiga. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire ũũgĩ wa Ngai uge atĩrĩ, nĩngamarekeria anabii ona atũmwo, na amwe ao nĩ makamoraga na mamanyarire, nĩgetha rũciaro rũrũ rũgetio thakame ya anabii othe ĩrĩa yanaitwo gwata rĩrĩa thĩ yombirwo, o kuma thakame ya Habili kinya thakame ya Zakaria ũrĩa oragĩirwo gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona na nyũmba ĩrĩa theru. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, nĩ rũciaro rũrũ rũgetio thakame ĩyo. Inyuĩ arutani a watho, kaĩ mũrĩ na haroi, nĩ gũkorwo nĩ mweheretie kĩhingũro kĩa ũmenyo, mũtigana gũtonya inyuĩ ene,
nao arĩa matonyaga mũkĩmagiria. Nake oima kũu, andĩki marũa na Afarisai magĩitĩka kũmũhatĩrĩria mũno, makĩmũgitaga nĩguo arie maũndũ maingĩ. Nao nĩmamwĩhithĩire nĩguo mamũgwatie na kiugo kiumĩte kanua gake. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ithuothe tũrũgame na igũrũ tũrore mũtharaba na nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponso Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ kiumia, nĩ mũthenya wa kiumia wa 15 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani twagũthaitha, ũikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira. Na ningĩ nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo, tũtagũaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya. Ũtũikarie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtwĩka ũũru, na ũtũme tuone marĩa magĩrĩire ma gũtũhonokia. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩtũgũthiĩ na mbere na ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩra ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũgitĩrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũcagũra ũmũthĩ na gũtũrehe nyũmba-inĩ yake. Na rĩu tũgwĩka ũguo tũrũgame ithuothe twĩkĩrĩte hinya gĩkundi kĩrĩa gĩtũtongoragia kwambararia na kũgoca Ngai ũkai, na nĩgetha ithuothe twambararie na tũgoce Mwathani tondũ nĩ kwagĩrĩire gwĩka ũguo. Karibuni sana. Rekei twĩkĩre hinya tũrũgame. O mũndũ aigue nĩ areĩkĩra hinya na nĩ ararũgama akĩambararia Mwathani, nĩ ũrĩa Mwathani amwĩkĩire kiumia kĩgima. Karibuni.
Jesu
kumenyera wiki yothe mwanjirie gucokeria ngatho kumwira gutiri ungitawe kumwira niwe utwaranite hamwe nawe mucokerie ngatho ni maria gwikire mega mucokerie ni ugima wa mwiri na tha wa meciria igua ni ihinda riaku ria kwaria na Ngai waku tondu ni aguthikiriirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo igua ni urera Ngai undu ni athikagiria ciana ciake cikimuthaitha na cikimukaira ni undu wa mabataro mao igua ni uramwira maundu maria magubatarite. Hallelujah. Rekei tumahurire ruhi rwega. Hallelujah. Thank you. Ni undu wa gutuinira rwimbo ru rwega rwa gwaka ngoro citu cumeni. Tuikare wega-ini wa Mwathani. Mahinda-ini maya ni nguria secretary oke. Na tunyitwo geni tumeithio maundu thia na mbere. Thank you mutongoria. Gwenda kuya mweke uyu rucini ruru ndimugeithie a Kristiano ndimurie muriega thiini wa Mwathani muriega ringi ona nie ndi mwega no ti nie mwega ni Jesu ni undu ni atukinyeirie ho o mundu twina ngatho ni kumuona uguo mukite na tukaicokeria Ngai ngatho muno ni guka kwanyu ugima wa mwiri ona kiheo kia muoyo. Gwenda kuoya mweke uyu handu-ini ha mutungatiri witu mutungatiri Joyfrey Kinyanjui tuma nake ithomo cia rucini no ni athie utungata ungi ningi handu-ini ha vice chairman witu Bwana Shudi kana itha wa Kinuthia onake tumo nake no ni undu mawira ni maingi ma utungata wa kanitha uyu onake ni athie utungata ungi na tukirio nao kiroho-ini na niega muno matire na uru. Gwenda kumunyita ugeni handu-ini hao handu-ini ha kiama gia athuri a kanitha uyu ndimwire karibuni sana muthenya uyu wa kiumia kia muico mweri wa kenda riria turari na theme iria iratutongoragia irauga uhoro wa ugi wa Suleiman. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu ni atuhete ugi tugatwarithia maundu ma kanitha uyu uhoro-ini wa kumutungata na njira ya ugi na no eguthie na mbere na gutwika wega. Maundu maria tukwenda kumumenyithia kuma uhoro-ini wa development desk wa mbere ni ati twina ngatho muno ta kanitha uyu kuma o mutungatiri na kiama kia development gitongoretio ni itha wa Kinuthia ni undu wa unyitaniri wanyu a Kristiano. Maundu maria mathiete na mbere tukuona matingihotekeka tiga niwe gwikirwo ngoro iyo njega ni Ngai na gwikirwo wendo ta uria twiragwo ni itha wa Kinuthia wa gutungatira Mwathani witu. Na kwoguo twina ngatho muno ni undu wa maundu maria mathiete na mbere makihotekekaga na toguo muonire mwaingira guku kanitha-ini tutionire maundu mathiete na mbere wega. Riu generator twinayo ni undu wa power backup
ona thitima cingiura tutingimenya riu ona no gukorwo ni ciurite no tutiramenya ni undu twina macini njega muno ya guteithiriria mwena ucio. Riu ningi haria nja ngwiciria no murona ni turathondeka cioro ni undu wa utungata ucio wa kimwiri. Tucoke no turagithie na mbere na tukaririkanio ni undu Ngai ni mwega na ni atwendete ta kanitha wa Ndenderu. Ni tuonete andu megututeithia kana megutuhura njeki uhoro wa project area ibere itu ya Cabros. Cabro ni tumahiga turia tugwikira guku nja parking-ini guthiururuka guku guothe niguo tuthakarie tunini uhoro wa rukungu na ndoro. Na kwoguo muthenya wa kiumia giki ki mbere itu ni kia mweri 5 mweri wa 10 nikio kiumia kia mbere kia mweri wa 10 hari andu meheanire makiuga ni makenda guka matuhure njeki uhoro wa gwikira Cabros. Na tondu ndungigicererwo ni mundu oke agwike wega we nawe okimutunge uguo moko matheri ni turorio a Kristiano tugetikira please muthenya wa kiumia giki ki mbere itu kiu kia mweri 5 tugoka twihariirie ona ithwe andu acio magiturehera kiria magaturehera ni project ini yo ya Cabros ona ithwe matigatukore moko matheri. Ni tugeka uguo a Kristiano Ngai atwika mututeithia na ni akoretwo mututeithia ni tukoretwo tukwihoera undu ucio na ni turona maciaro ona matunda mega ma wira ucio. Kwoguo please muthenya wa Sunday ugoka na kindu mu Kristiano niguo wira ucio wa Cabros tuke turikiriirie. Wona uria Ngai atuteithitie turoka tunyitaniirie mothe na no marathie wega na ritwa ria Mwathani rirogocwo ni undu wa guthakaria wira mwega nake arothakario miturire itu atwike wega na aturathime. Tukiri na ngatho ni undu uria muthiite mugicokagia pillars ni cirateithia mawira macio marathie na mbere ma kanitha uyu ona kuria kungi mbeca icio ithiaga utungata. Gicokie ngatho ona ni undu wa leader witu Irene uria ratutongoria muthenya wa umuthi. Thank you so much kuma rucini akoretwo hamwe na ithwe. Na riu ningi twina muhunjia mugeni na ti mugeni muno ni evangelist witu Evangelist Gere. Karibu sana ndungata ya Ngai ihinda ria kinya uria ndumiriri ria Ngai agutumite nayo ta andu a Ngai ni tukumiamukira na turathimwo hamwe. Ndakinyia hau a Kristiano itanariganirwo twambe tumenye kana hihi twina mugeni tutathomaga nake utucereire muthenya wa mbere umuthi. Ageni gatagati-ini gaitu twina mugeni people reke heo kamero atugeithie kwa njira nguhi atwire kuria oimite nigetha na ithwe tumuhe ngeithi na no tugukena. Hena mugeni hau. Karibu sana mugeni witu tugeithie. Muriega. Turiega. Mwathani agocwo. Amen. Nie ndire mugeni. Ndemu Kristiano wa kanitha uyu. Mwathani agocwo. Amen. Tawo Margaret wa Ngui wa Kariuki. Ningenagira Kristo ni undu wa honoki ucio. Ndungataga Karuri Emmanuel no ndikiri rutha ya murathime. Amen. Barikiwa sana. Makofi kwa Eliadine. Asante sana Eliadine Margaret, karibu sana. Na uyu no kanitha waku wa mucie. Hena mugeni ungi? Hena ladies me hau. Kitwabe tugeithio ni ladies. Gentleman ucio ni ngumuhe handu please. Hena ladies me hau. Mwathani agocwo. Amen. Ndagwo Bilha ndirakoragwo mwena wa Kiambu nikuo ndirathomaga no riu njukite mwena uyu wira na ni tugutiania hamwe na inyuĩ. Asante sana, karibu sana. Makofi. Ni ngatho kwi Ngai. Thank you. Muriega. Turiega. Fundithagia cukuru ino haha high school CRE
na ndirathomaga kanitha wa ACK Githembe kũrĩa mwena wa Limuru, no rĩu nĩndagĩũka mwena ũyũ wa Ndĩndĩrũ, tũrĩtungataga hamwe. Thengio. Thank you muno kwĩ Ngai. Makofi kwa wageni wetu, karibuni sana. Ithe mũtiĩ kuona akristiano Ngai no aratũimbĩrĩria. Ĩni tondũ Ngai nĩwe wĩrũagĩrĩra na akerutĩra wĩra. Nĩ thank you muno. So nĩ mũgũtwarithio through process ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo mwamũkĩrwo kanitha-inĩ ũyũ. Twarĩkia kanitha, twarĩkia gĩthomo, muone mũthuri ũyũ ũrathiĩ round nĩ akũmũkinyithia makinya macio mangĩ. Mũthuri ũcio nĩ ngũmũhe twarĩkia. Ndarĩkia gũthoma announcements please. Nĩguo ndĩmũmenyithie ũhoro wa zones citũ ũrĩa tũgathoma. Tũkĩambĩrĩria na zone ya Kagondo, magathoma kwa Joan Njũgũ-inĩ kana nyina wa Waiharo. Aikari a Rwaka magathoma kwa Penina wa Mbui wa Njũgũna. Nao a Gĩtuamba magathoma kwa Alice Wahu wa Waweru kana Mũcengei. Kĩa Njogu nao magathoma kwa Rose wa Njirũ wa Mũnyinyi na nĩ harĩa thutha wa mũkawa wa Essence. Ũndũ ũcio ũngĩ, athuri othe a kanitha ũyũ please nĩ marorio metĩkĩre twarĩkia gĩthomo tũtithie hanini kũrĩa tũthiaga hall na nĩ athuri othe. Tugacoka tũkamenyithio athuri nĩguo gũkorwo na fellowship na ĩgũkorwo kũrĩa kanitha witũ wa St. Mark Mũkũi mathaa ma thaa 8. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma metha-inĩ ya Mothers Union nĩ ũhoro wa seminar ya ladies kana ya atumia ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Saturday. Nĩ yanĩrĩirwo ĩgakorwo kuo mũthenya wa Saturday mweri 11 mweri wa 10 na ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ magĩkinyie mathaa macio mangĩ ma thaa 8 ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ harĩ na kĩmenyithia gĩa kĩeha. Tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Boniface Mbũgua wa Igogo. Boniface Mbũgua wa Igogo, gĩkuũ gĩake kĩronekire mũthenya wa ira, kũrarĩ mweri 27 ũyũ wa kenda. Boniface Mbũgua wa Igogo ararĩ nĩ mwana wa atigaire Harrison Igogo wa Wangai na Peris Njoki wa Igogo. Kwao nĩ Kĩa Njogu, itũra rĩa Gatuĩkĩra. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ oro mũthenya kũu itũra rĩa Gatuĩkĩra. Nĩ maragĩtũria na gĩtĩo arĩa tũngĩhota kũnyitanĩra na family ĩyo, tũnyitanĩre nao nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na gũcakaya nao mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8 na ningĩ oro mũthenya nĩ marĩkoragwo na macakaya ũndũ ũmwe na mahoya. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi, ĩgakorwo ĩ ya mweri 2 ũyũ wa 10 na gathikwo gwake mũciĩ itũra rĩa Gatuĩkĩra mathaa ma thaa 5. Twamenyithio ũhoro ũcio nĩ George Thara wa Igogo handũ-inĩ ha committee ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio. Haha naho akristiano, he mũkristiano mwĩhokeku. Ĩno nĩ thimũ na nĩ thimũ ya goro mũno, yonirwo kũkũ cioro cia ladies, cioro cia atumia. Kwoguo thimũ ĩno tũrehoka hihi ya andũ a Gĩthũngũ. Ũngĩigua mũndũ ũrorĩrĩria thimũ yake no oke atuone kana anyone nĩ niĩ ngũkorwo nayo. Nĩ thimũ ya goro mũno yarehwo nĩ mũkristiano mwĩhokeku kuma cioro cia atumia gũkũ gwitũ. Na ngĩrĩkia rĩu he mũthuri ũgũka gũtũhe ũhoro kwa njĩra nguhĩ mũno please, nĩ ũndũ wa mathaa na njĩra nguhĩ mũno. Karibu sana. Atanarũgama mũthuri ũcio kamũira eharĩrie, nĩ tũraririkanio ũhoro wa birthdays arĩa maciarĩtwo mweri wa 7 wa 8 na wa 9, July, August na September nĩ makũrĩa keki yao ũmũthĩ. So please agĩkorwo ũyũ aciarĩtwo mweri wa July kana wa August na September, oya nĩguo kona igũrũ mũheo bahasha. Nĩ ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mĩaka. July, August na September
no mwarimu Kinyanjui wa mweri ucio na Alex Gathiro na Madam Irene. Please people, he andu acio bahasha na twarikia githomo ni mekuria keki, na ni wega a Kristiano tugetikira uhoro wa gucokia ngatho ni undu wa miaka. Ni moe guoko ringi niguo people amone. Oya guoko wega please niguo people akuone akiheana bahasha. No macokie best kiheo kiao umuthi, na uria utakiuma na kindu hihi no kena kio muthenya wa Sunday. Hari angi haha mbere please, na koguo ungioya guoko na iguru mu Kristiano muthuri uyu agithie na mbere niguo tuthare mathaa, ni ukunengererio bahasha na Ngai witu amwike wega. Tukuria keki acio a birthday twarikia kanitha haha nja mwena uyu witu wa motho ugithie vestry. Ngai witu amurathime. Wega. Thank you. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai jikai uguo. Nĩigua ndetwo muthuri na nganyiha muno onokorwo ndi mwanake, tondu uguo njukite ndi wothe na mutumia na ciana, koguo uguo uranyona ndi na family yakwa yothe. Mwathani agocwo. Ndi muhonoku na ningeneire Ngai ni undu wa kuhonokia. Ahonokirie ndire o kimwana kinini na ngakena ni undu wa kiheo kiu kio honoki, tondu guti undu ndekite ni undu wa tha ciake na wihokeku wake. Mwathani agocwo. Njukite haha ndina ndumiriri njega ni undu wa college turahingurire guku Ndenderu. Ni turahingurire college guku Ndenderu haria Magunas 100 meters kuma Magunas mita 100 wikurukite na Rwaka Javas Hardware kana garage ile koragwo hakuhe na Magunas. Thi mutia miona thutha hena college turahingurire hau iretwo Wood Green Training Institute. Ni college turari na process nene ya kuinstall indo cia batarikanaga uko ni machine cia kuruga, computers, na turami register na kindu gitagwo TVET. Thaici college yothe irathomithia course cia diploma na certificate, no muhaka ikorwo i registered na TVET kumaanisha ni licensed ni thirikari, na nitugite thina muingi wa ciari gutwara mwana college tari registered. Ugakora watwara mwana eka diploma kana eka certificate miaka 3 agithie kurikia kigeranio kana aheo certificate, atwara certificate akero ino cukuru ndio ikaine ile muciari macio tigu mundu ateanga mathana ateanga mbeca. Koguo ogithie college yothe ni tura create awareness tukera andu uhakikishe college yo ni registered na TVET, tondu TVET niyo maheanaga kindu gitagwo certificate, not a license. Mundu agithie Petans no ngiathie AA driving school no ngiathie Faulu, cukuru ya Faulu no ikuhe license aria mekite driving ndege kuhe license ugira kwa NTSA. The same case na college no do the new curriculum mwana eka certificate kana course yothe cukuru ndire na wigiriki wa kumwe certificate araheo ni TVET, niyo body iria thaici iraheana certificate. Nigio turera aciari ugitwara mwana o college yothe eke course ya urugi, course ya gutuma nguo, course ya ICT, course ya maundu mothe, wabe umenye college yo ni registered. Moria tiriri muri registered na TVET na makoni marwa ma registering. Leo turahingurira college haria na ni registered. Turaheana course ciothe, makothi cia thitima, course cia urugi, course cia uthondeka nguo citagwo fashion and design, maundu ma ICT, maundu ma computer packages, uhuri wa machine, drum set na keyboard na andu, na tuka certify muciari. Na twera muciari gutire kindu ngihe mwana gia bata ukira kindu gitagwo skill. Skill ni kindu gia bata muno, nago skill ni etumaga mundu okirio muthi ariane na thamaki. Ta we have a example ya Daudi Bible-ini. Daudi athaka tu kinanda na umire kurithia athiete straight to the palace agathakire Saul. Thitiguo kothi tu ya guthirukia karurigi na guikihiga niyo yatumire Daudi orage Goliath. Ndukanaime mwana skill, tondu muthungu gwaga idle mind is devil's workshop. Meciria maria matari no ndu mangika hau niho ngoma oyaga kanya. He mwana waku skill nigetha muciari ukoteithietie mwana, tondu thaici migunda na andu ni yathirie kiria ungihe mwana kindu gia bata ni githomo. Na njiraga andu gutire mundu ungiwa gutire wira, tondu uria unyenjaga ngamuhe igana na uria wenjaga ruto othe ti nyothi ithiothe tokwenja menjanaga. Uria urugaga haria ngare mukana uria urugagira ruto othe ti ma chefs. Don't despise a skill. Ndukanae kuira skill yothe, he mwana skill. Na Ndenderu ni joine kirathimo tondu mutirari na college na thaici muna college certified no wiri ucio ngi
na nĩ ũndũ wa ndendero na nĩ ũndũ wa ICK gĩtĩo gĩkĩ nĩ tũrageri gũpatana no tũgũpatana kanitha ciana iria citangĩhota tumenye tũngĩmateithia na tũkorwo me founders na arĩa tũkũhe kothi ti ũndũ mwega wa ciari ona mawĩra monekana rĩ mawĩra mothe nginya marimũ tũtikũruta andũ gũkũ koguo nĩ kĩrathimo gĩũkĩte na ũngĩenda kũũria kĩũria kana namba ya thimũ tũgũkorwo harĩa gate-inĩ na mũirĩtu wĩho tũkũhe brochures na tũgũtarĩria maũndũ macio mothe rathimoi mũno nĩ Ngai na mũthi na mbere na kwenda Ngai ndĩmũtigire na verse Matthew 6:33 atĩ ambe o mathe ũthingu wa Ngai na ki first seek the kingdom of God na righteousness yake na indo ici ingĩ ciothe wĩriragĩria rĩ nĩ ũkuongererwo. Thank you. Hallelujah. Na ũthii mwega wa na mbere nĩ ũndũ wa ciana citũ na hau aragweta mũno a registered course kũndũ umwana egũthomera kwĩna marũa ũcio nĩ ũndũ wĩna bata mũno makĩria. Ũmũthĩ nĩ mũico-inĩ wa mweri kama mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ ũkai mũine rwĩmbo rwanyu umĩrai ũguo na hinya umĩrai athuri othe all men in the house. Athuri nĩ twĩtĩirwo muoyo ĩtwara ũketũinĩre Ngai akene. Athuri nĩ twĩtĩirwo muoyo twara ũketũinĩre Ngai akene. Twara ũketũinĩre Ngai akene. Twara ũketũinĩre Ngai akene. Ni twara ũketũinĩre Ngai akene. Twara ũketũinĩre Ngai akene. Ni twara ũketũinĩre Ngai akene. Ketũinĩre Ngai akene. Athuri nĩ twĩtĩirwo muoyo twara ũketũinĩre Ngai. Athuri nĩ twĩtĩirwo muoyo. Tuine rwĩmbo rũrĩa twekĩrĩrwo harĩa tũkũrora harĩa nĩ rwĩmbo tũĩ rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe. Rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo na
na Jesu murethiaga na mutinoge murembokaga na mathaguta nderi cia iguru ati atumia onao noguo marenda kumbuka atumia othe mutigiuke ukai tumia mwatorania na Jesu murethiaga na mutinoge murembokaga na mathaguta nderi cia iguru murethiaga na mutinoge murethiaga na tutinoge turethiaga na tutinoge Mwathani ni atwikite wega agatuhingurira mirango agatuhe ugi uria tugutaririo haria ni ndungata iri urona haria riu mahinda-ini maya tutanathii uhoro wa tithe na mega tukigeithagio ni ndungata gutire kindu kiega ta gutonga no uhoro wa ndungata cia Ngai ati area dini athi kuhunjia hangi uria ungi haha haleluya ngugaga mundu wothe uma na kiheo giake kia birthday angĩkorwo nĩ ũgũkĩharĩrĩirie na wĩna kĩondo kĩrehe tũigĩre o kĩondo harĩa ũguo nĩ secretary na nĩgetha tũtigakĩrĩa keki oro ũguo angĩkorwo ndũgũkĩharĩrĩirie rĩ kiumia ithe gĩtigagĩũka nĩgetha kambũro icio tũraria ũhoro wacio tũkinyangage kũndũ kwega ũguo gwa thahabu mwathani agocwo haleluya wĩ hau na wĩna birthday yaku no ũke nĩ yakwa ndĩrona tarĩ kiumia. Happy birthday dear member. Happy birthday dear member. Happy birthday dear member. Happy birthday dear member. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear member. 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 Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear member. Thank you. Kei tuhoe. Mwathani mwega na muigua tha twagucokeria ngatho na tuga ni wega makiria ni tondu wa andu aya Ngai
mokete kigongona-inĩ mena ngatho makĩria nĩ tondũ wa gũkũngũĩra mũthenya wao wa gũciarwo. O ũmwe Mwathani kwĩ mũthenya ũrĩa aciarirwo, mĩeri ĩno Mwathani tũgĩkũngũĩra mũthenya wao na ihinda ta rĩrĩ rĩrĩa Mwathani maciarirwo, tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kũmamenyerera mwaka mũgima, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmamenyerera mĩaka ĩyo yothe ĩthirĩte. Nĩ monete wega waku na makona hinya waku Ngai, na nokĩo Mwathani mekũigua mahotekete nĩ wendo waku na ũtugi waku, na nĩkĩo Mwathani megũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mena ngatho. Twahoya Mwathani wamũkĩre ngatho ici iria ciumanĩte na ũhoro wa mĩaka yao mũthamaki mwega, nĩgetha Mwathani ũmarathimĩre mĩaka ĩngĩ ya gĩkeno, mĩaka ĩngĩ megũkũngũĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, mĩaka ĩngĩ Mwathani ya kũgacĩra, mĩaka ĩngĩ Mwathani megũkorwo na ũhoro wa gũkũngũĩra ũtigi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Twakĩmarĩria kĩrathimo mũthamaki mwega, twamarĩria gĩkeno gĩaku na thayũ, twamarĩria Mwathani ũtugi waku Ngai na favor yaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, makĩria nĩ tondũ wa gũka nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wega, makĩria nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa ũmahete. Moe moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha Mwathani wathe meciria mao na ngoro ciao, na nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe matanyĩte gwĩka mwaka ũyũ ũrĩa ũmongereire, Mwathani mone matanya mao magĩkinyanĩra. Nakĩo kĩheo gĩkĩ Mwathani maruta ngatho ici ciamũkĩre na ngatho kuma ngoro-inĩ ciao, cituĩke mũtararĩko mwega ũgũkinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Thank you. Mungu awabariki sana na watendee mema. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 please ukai. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pila, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pila nĩ mweke wanyu gũka. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa, wenda nyumbũre nĩndaheirwo, kumbũra nakĩ nĩndaheirwo, indo ciakwa nĩo mũramati, na nĩkoigo rĩa ciana ũthĩrwo. Ti-itherũ indo ciothe ciumanaga na kũrũwe, na ithuĩ ũtũtuĩte aramati a indo icio Ngai, na ithuĩ o mũndũ nĩ akauga ũrĩa ciana hũthĩrwo. Na rĩu Mwathani nĩkĩo tũkũigua tũtĩĩkĩte Ngai, kuona atĩ indo ciothe njega ciumanaga na kũrũwe, na we nĩ ũheanaga ũhoti na hinya wa gũthondeka ũtonga. Na nokĩo Mwathani akristiano aya matangĩigua thĩna rĩrĩa megũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega, kũrehe gĩcunjĩ kĩao kĩa 10, kũguũrĩrio maandĩko macio na gũtaũkĩrwo nĩ maandĩko macio. Mwathani ti ũhoro mũhũthũ mũthamaki mwega, no ũndũ ũmwe tũgũkũhoya atĩ wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Naguo ũndũ ũrĩa Mwathani makwĩhokeire na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 Mwathani ũromahingĩria mĩrango ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhingĩkĩte, ũromĩhingũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ marĩa Mwathani mangĩkorwo makwĩhokeire, gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩroruta wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩrokinya Mwathani kũrĩ we mũthamaki mwega. Mũthamaki mwega kĩrokũhutia, nĩgetha Ngai o ta ũrĩa wĩranĩire maandĩko-inĩ maku matheru atĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ, nawe nĩ ũkũharũrũkia irathimo ciaku ciromaharũrũkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa mokĩte Mwathani mena pila, nĩ karĩko magĩire nawe Mwathani atĩ gũgakinya mũico wa mwaka nĩ ngũkorwo ngũhete kĩna gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ wa ũtungata mũthamaki mwega. Twahoya Ngai atĩ onao matikanae kwaga, nĩgetha Mwathani kĩrĩa makwĩrĩire Ngai matuĩke a kũhingia gĩkeno kĩao gĩkinyanĩre,
naguo uhoro wa ndumiriri yaku no horo wa kuhunjio nigetha uthie na mbere uhoro wa development ya kanitha uthie na mbere na nigetha maundu maria marongoreirio pile yo Ngai tuone makikika na makikenia ngoro citu twahoya Mwathani ni tondu waya marehe pila uro marathima no meke wega ni wega ni tondu wa kumahe na twahoya Mwathani uthie na mbere kumahe na tosia pila Mwathani ona ciao nigetha mahote gwika maundu mao at a personal level nigetha Mwathani metongie na maikari uria mangienda ni tondu wa gwathikira kiugo giaku Ngai kimarathime no meke wega na cijia makurutira Mwathani na twaciamurania na ingi no citherie ni tondu wa utungata waku twahoya uguo twitikitie ati ni watuigua wega-ini wa Mungu Yesu Kristo Mwathani witu. Amen. Mungu awabariki sana na watendee mema. Kwenda nyumbore nendaheirwo ngubura na kini ndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati nacio na nĩko igoria ciana hũthĩrwo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha mũrĩega ina gũkũ mũrĩega ndĩmũmicĩte. Bwana asifiwe. Ndoka gucokia ciuria iria ndirorio na gũkũ nja tondu ndĩkũrio ciuria nyingĩ ngina secretary harĩa nĩ anjũria kĩũria ndamũra ũngĩnyona menya ndĩkuo. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩrarĩ rũtha na rũtha rwakwa nĩ rũragĩthirire o toguo iria ndinauga nake rũtha na nĩkĩo okire gũthoma kũndũ kũrĩkũ. Thank you very much Dean, karibu sana. Ona niĩ ndĩrakĩrĩ rũtha na ndĩrakĩkenera Ngai tondũ rũtha rwakwa rũrakĩrĩ rwega na rũtinagĩtuĩka interfered na ndĩrakĩrũkenera na rĩu nĩ njokete. Ndacokire 2 weeks ago no harĩa Sunday itagĩkoretwo na inyuĩ tondũ nĩ kwarĩ na exchange program ya tungatĩri na koguo kiumia kĩrĩa gĩathirire ndarĩ kĩa njogu nĩkuo ndahunjirie no gatagatĩ ka wiki nĩ ngĩkoretwo gũkũ na kĩo gĩkĩ kĩrathirire ndĩrarĩ Red Hill. Mũhunjia no akĩndutĩre wĩra tondũ ndahunjagia kwao na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ gũkũ nyuma kũrĩa kwa teens nĩ niĩ ngũmaheaga gĩathĩ na twakĩrĩkia service iyo ndauga nĩ ngũka nĩgetha ndĩkĩmũgeithie na inyuĩ mũkĩnyone na ndĩrakĩona maũthiũ makengu mũrĩ athaka mũrĩ agemu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kana nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ mwandĩki wa thaburi nĩ oigire atĩ nĩ ndakenire manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ yao ya baba na koguo kwa baba gwĩ gĩkeno kwa baba kwĩ maũndũ mega koguo nĩ ndakena mũno. Ngai wa muoyo amũrathime. Family yakwa nĩ njega na kũu guothe ndathiĩte kũhunjia nĩ ndatũmirwo na ngeithi na mũhunjia nĩ angĩathiĩ kuga na mũtungatĩri twamũheire ngeithi na ndanacikinyia. Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia kĩa njogu? Thank you. Cia Red Hill nĩ mwaciamũkĩra? Asanteni sana. Mungu awabariki na muigue mwĩ nyũmba-inĩ ya baba kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Tũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ. Karibu sana thutha wa rũtha. Rĩu nĩ oka na hinya mwerũ tondũ nĩ ahurũkĩte mwĩrĩ ngoro na meciria na Mwathani akamwĩka wega. Rĩu mahinda-inĩ maya tũkũreherwo kiugo kĩa Ngai nĩ mũhunjia Samueli wa kuma kũrĩa Red Hill. Wĩ karibu sana ũkĩrehe kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ wetirwo ũtware injiri matũũra-inĩ mothe wambĩrĩirie na Judea kũu Red Hill no goka gũkũ na Ngai wa muoyo agwĩke wega ũgĩtũrehera kiugo kĩa Ngai. Tũtikĩrũgame nĩgetha tũheo rwĩmbo tũigue kiugo. Rwĩmbo number 163 hingwekirie gũthira hingwekirie gũthira yaro gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori njũthĩrĩirie kabirũ ragĩthi morũngarũ wa ngoro ciarĩ atheru roho
tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwanyiha mũno mbere yaku tukiuga nĩ ngatho nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũtwarahũrire na watũhe hinya wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani mwega, tũgũkũhoya tũkĩigua kiugo gĩaku ũtwarĩri na njĩra ĩrĩa tũkũigua na ũrĩa gĩgũtũtara tũtuĩke a gwĩka ũguo, tondũ Jehova tweka ũguo nĩ ũgũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani tũtwahoya. Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwega, na nĩ tondũ nĩ ahete mweke ũcio wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha ngorwo ngĩaria kiugo gĩake. Mwathani witũ nĩ mũnene na gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Thengiũ kwĩ Area Dean wa gũkũ Ndenderũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra njũke nĩgetha ngorwo ngĩcia kiugo kĩa Ngai. Na thengiũ Area Dean wa kũrĩa Karũri wĩikarĩte thĩ njarie kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ ũratungatwo ta mũkristiano, ũguo Ngai akũrathime. Na thengiũ mũtungatĩri Nicholas Parasitau nĩ aheire rĩrĩa arĩ gwitũ nĩ aheire thuiti nĩ ũndũ wa kũgweta rĩĩtwa rĩu wega, na tokorwo no niĩ ndĩrarĩgweta wega. Thank you so much. Na athuri a kanitha oro hamwe na Kristiano, Ngai wa muoyo mũrathime nĩ tondũ wa gũka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Harĩtwa njĩtagwo Samuel Ngere wa Nũnga na ndĩkĩrĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ngĩtungataga kanitha wa Red Hill ta mũhunjia kũu rungu rwa mũtungatĩri Mercy Waithĩra, na nĩ egũkĩndũmĩte na ngeithi ndakinya ndĩmũgeithie ciamũkĩrei. Ndĩkĩrĩ mũrathime na mũtumia ũmwe na ngakĩrathimwo na twana tũtatũ, koguo ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa irathimo icio na ngakiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo. Onao nĩ manjĩrire ndakinya gũkũ ndĩmũgeithia mũkĩrai ngeithi. Thank you. Tũgũthiĩ kiugo-inĩ direct, na nĩ njũĩ mweri ũyũ tũgĩkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ũũgĩ wa Suleimani, na nĩ ũũgĩ ũrĩa ahoire wa mwanya mũno makĩria, na Ngai agĩkĩmwĩra ona thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kwagĩa na gũtikagĩa mũndũ ũngĩ ũgakorwo ũhana tawe. Nĩmo mũndũ ũcio nĩ akĩrĩ mũrathime, na kũringana na ũrĩa tũgĩthiĩte tũrutĩtwo nĩ tũmenyete na tũgataũkwo ũũgĩ nĩ kĩndũ na nĩ igai rĩa mwanya rĩrĩa ũngĩheo nĩ Ngai, tondũ wĩna ũũgĩ nĩ ũkũhota gũkũrana maũndũ mega na maũndũ moru. Wĩna ũũgĩ nĩ ũkũhota kũmenya harĩa njagĩrĩirwo kwaria na harĩa njagĩrĩirwo gũkira. Wĩna ũũgĩ nĩ ũkũhota gũikarania na andũ. Wĩna ũũgĩ nĩ ũkũhota kwĩigĩra tũindo twaku wega. Wĩna ũũgĩ nĩ ũgũtoria maũndũ maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũũgĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ndikuona mũndũ ũngĩtobora thĩ ĩno atarĩ na ũũgĩ. Koguo ũũgĩ nĩ kĩndũ kĩa goro na kĩa goro na kĩa goro makĩria. Na tũgĩkoretwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ, na mweri ũyũ tũkoretwo tũkĩrutana ibuku rĩa thimo kuma mũrango ũcio wa 30, na nĩ tũkĩonete ta rĩu he maũndũ merĩ mwandĩki wa thimo ũyũ ahoire, kĩra Ngai amwehererie maheni na akĩmwĩra amũhe indo cia kũigana. Tũgĩcoka tũkĩrutwo ũhoro wa maũndũ mana marĩa mataugaga nĩ maigania, na nĩ mwarutirwo wega biũ maũndũ macio. Tũgĩcoka tũkĩrutwo maũndũ mangĩ mana marĩa mamũritũhĩire mũno kwelewa kana gũtaũkwo, na rĩu ũmũthĩ no tũgũthoma ũhoro wa maũndũ mangĩ mana. Na maũndũ maya mana nĩ ciũmbe 4 cia Ngai iria mũndũ ũcio acirorire cikĩmũthomithia maũndũ manene mũno, akĩũria atĩrĩrĩ, ciũmbe ici Ngai kawaciũmbire wega atĩa, na agĩtuĩka wa kũruta ũũgĩ thĩinĩ wa ciũmbe icio. Na ciũmbe ici rĩ, kĩa mbere rĩ nĩ thigiriri. Thigiriri rĩ nĩ ũĩ gwĩbanga. Tũrerwo atĩrĩrĩ, thigiriri nĩ ĩbangaga hĩndĩ ya riũa ĩgetha irio
nĩngũririkanaga rĩrĩa twarĩ Sunday school na kũrĩa ũguo primary school nĩgetha tũbundithio ũhoro wa gũtuĩka tũrutage wĩra. Kaingĩ arĩa matũhunjagĩria nĩ matwĩraga tũthiĩ tũrore thigiriri ũrĩa ĩrutaga wĩra. Na nĩ mathigiriri nĩ nyamũ ĩyo ĩgwĩbanga na nĩ ĩbangaga piũ, ĩgebanga wega. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ riũa nĩ cingĩhaga mũno, ona nyũmba citũ nĩ tũcionaga ũngĩiga tũindo twĩna maguta kana ũtige irio thani-inĩ nĩ ũcionaga rĩngĩ nĩ iroka nĩgetha cihote gwĩigĩra mũthithũ. Koguo hĩndĩ ya riũa thigiriri nĩ ĩhotaga kwĩhang'ĩra na ĩkaiga mũthithũ nĩgetha hĩndĩ ya mbura ĩgakorwo ĩigĩire wega ĩhote gũ-survive kana ĩhote gũtũũra. Rĩu rĩ nĩ ũgĩ ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa thigiriri? Ũgĩ ũrĩa tũrarutwo thĩinĩ wa thigiriri nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩe na ũndũ wa kuona harĩa gabere nĩgetha tũhote kwĩharĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩaga kũhanda ndũkagetha, ũngĩaga kũrĩmĩra ndũgeka atĩa? Ndũkagetha. Koguo rĩ thigiriri ĩratũbundithia ũhoro wa gũkorwo kĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũtũũro wa rũciũ, gũkorwo tũkĩigĩra mũthithũ nĩ ũndũ wa ũhoro wa rũciũ, tondũ mahinda no marathiĩ. Ngũragia andũ atĩrĩrĩ, ĩ hihi werĩ kĩrĩa Ngai akũhete rĩ nĩ ũhotaga kũhũthĩra wega? Ta ithuothe he kĩndũ tũhetwo nĩ Ngai, mahinda. Gũtirĩ mũndũ haha ũtahetwo ihinda nĩ Ngai. Time tũhetwo equally. Ĩ hihi rĩ nĩ ũhũthĩraga kĩu Ngai akũhete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gĩtuĩke ũteithio waku? Thigiriri nĩ ĩbangaga rĩrĩa kwĩ riũa nĩgetha mũthenya wa mbura rĩ ĩgakorwo na mũthithũ. Hihi rĩ tũhũthĩre example ĩyo ya thigiriri rĩ, mbura yaku ĩhana atĩa? Mũthenya wa mbura waku wakinya rĩ ũkahana atĩa? Financially rĩ tuge mbura yaku nĩ ya mũthenya wa mbura ya financial, rĩrĩa ĩgoka rĩ kana tuge ihuhũkanio rĩrĩa rĩgoka rĩ ũgakorwo wĩharĩirie atĩa? Hihi kawĩra karĩa ũrutaga nĩ wĩigagĩra, nĩ wĩhithagĩra kanyamu kana ũinvestaga nako atĩa nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ? Nĩ ũsekiuaga kĩrĩa ũkoragwo nakĩo kĩnini ũkehithĩra nĩ tondũ wa rũciũ rũngĩ? Thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku rĩ ũmĩroraga atĩa? Kĩhiko gĩaku rĩ ũkĩroraga atĩa? Ciana ciaku rĩ ũciroraga atĩa? Ũrata waku rĩ ũrũmbũyagia atĩa? Mũririkane tũrathoma ũhoro wa ũgĩ. Rĩu thaa ici nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya mũrata mwega mũngĩteithania na mũrata wa gũgũte. Ũguo nĩguo thigiriri ĩratũbundithia mũthithũ. Gĩa na mũrata ũcio mwega ũngĩhota gũgũteithia. Koguo rĩ reke tũtuĩke ta thigiriri rĩrĩa twĩna mahinda na rĩrĩa twĩna ũhoti tũhote kwĩigĩra mũthithũ, tũhote gwĩka kaũndũ kangĩtũma rũciũ rwitũ rũkorwo rwĩ rwagĩrĩru mũno makĩria. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ kanyamũ kanini mũno na thigiriri ona no ũmĩminde ũguo na kara ũmĩhihinye ũguo na twara twĩrĩ ĩtuĩke ya gũthira, no nĩ ĩratũbundithia ũhoro mũnene mũno wa kwĩigĩra nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Bwana Yesu asifiwe. Kamũnyama kau kangĩ ga kerĩ rĩ kana kĩũmbe kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kĩa Ngai rĩ nĩ nyamũ ĩretwo ikami. Ikami nĩ ĩrahĩngĩcĩte mũno, ndĩrarigĩtwo nĩ ndũ ĩyo. Ona gĩthũngũ ndathoma ĩretwo Hyrax kana Badger. Ndĩreyũria nĩ gathũngũ kau kahana atĩa, na ndĩretha mbica yako ndĩrona nĩ kĩndũ kĩhana huko. Nĩ kanyamũ kahana huko na kehithaga kũrĩa mahiga-inĩ, gakaga ũtũũro wake kũrĩa mahiga-inĩ. Tũrerwo atĩrĩrĩ kanyamũ kau rĩ nĩ koĩ gatirĩ hinya, na koguo rĩ rĩrĩa gatua kũũra rĩ kana rĩrĩa gateng'erera rĩrĩa gakorwo nĩ ũgwati rĩ koragĩra kũrĩa mahiga-inĩ, kũndũ kũrĩa mahiga matangĩenyenya, kehithĩte hau gũtirĩ thũ ĩngĩgakora. Rĩrĩa gathiĩ kehitha rungu wa ihiga ona ũngĩtinda hau ũgĩgetha ndũngĩkona, tondũ nĩ koĩ ihiga rĩrĩa rĩega, gagathiĩ gakehitha hau ũguo gagathondeka gĩikaro gĩako
koguo nĩ kahotaga kwĩgitia thũ ciako despite gũkorwo gatirĩ hinya. Na ithuĩ tũrĩ ta Kristiano mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga he maũndũ maingĩ mũno matũkoraga magatũinainia magatwĩkĩra guoya tũkarigwo nĩ atĩa. Mamwe mamo mehia mehia nĩ ũndũ ũmwe ũhinyagĩrĩria mũkristiano mũno. Maũndũ mangĩ ta guoya nĩ mangĩ tũmatwage hinya thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. Na kũhĩga nĩ rĩrĩ, rĩrĩa waigua ta worwo nĩ hinya rĩ, menya rĩũrĩro rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa waigua ta wanyihĩrwo rĩ, menya rĩũrĩro rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Na mwandĩki wa Thaburi rĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, Thaburi 18 mũhari wa 2, Jehova nĩwe rĩũrĩro rĩakwa, Jehova nĩwe rĩaro rĩakwa rĩ ihiga na rĩirigo rĩakwa rĩa hinya, na mũkũũri wakwa, Mũrungu wakwa nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, owe rĩũrĩro rĩakwa, nĩwe ngo yakwa na rũhĩa rwa ũhonokio wakwa, ona kĩhitho gĩakwa kĩrũmu. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa woka wathukathukwo ũguo rĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ Akristiano na nĩ tũĩ mwĩgitio witũ nĩ ũrĩkũ rĩ, mwĩgitio wakwa niĩ ndĩ ngere wakwa wĩhe Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Reke tũtuĩke ta ikami rĩrĩa rĩona ũgwati rĩũragĩra harĩa rĩmenyaga nĩ rĩkuona mwĩgitio, harĩa rĩmenyagĩra hatirĩ ũgwati ũkũrĩkora. Rĩu ona ithuĩ rĩ, mwĩgitio witũ wĩhe Kristo. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya rĩ, reke twĩhithanie na Kristo. Rĩrĩa mbara ciatũkora rĩ, reke twĩtane na igũrũ, Kristo agoka agatũrũĩra. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũkuga amen, ndiramũigua. Bwana asifiwe. Twĩ hamwe. Koguo rĩ, mbara citũ rĩ, ithuĩ kahinya gaitũ nĩ kanini. Kahinya gaitũ nĩ kanini. No tondũ nĩ tũĩ harĩa twĩgitagia, na mwĩgitio witũ nĩ harĩ Jesu ũrĩa twĩtaga ihiga rĩa koine, na tũkaina tũkauga andũ othe twĩhithe rungu rwa ihiga ihiga, Jesu nĩwe ihiga rĩa koine rĩtangĩenyenyeka. Kĩũmbe kĩu kĩngĩ nĩ ngigĩ. Ngigĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, ngigĩ itirĩ mũthamaki kana itirĩ mũndũ ũciathaga, na ngigĩ ĩnyika ndĩrĩ hinya. Ngigĩ ĩnyika ona nĩ ũkũmĩnyita ũguo, na he andũ ndiũka ngigĩ nĩyo andũ gĩtono nĩkĩ ngigĩ nĩyo ĩrĩagwo. He andũ marĩa indo icio. Kenyika rĩ, kenyika ona nĩ ũkũnyita na ũkamimirie ũgĩke atĩa, ũkorage. No ngigĩ rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, hinya wa ngigĩ rĩ nĩ ũrĩa ciũkaga ciĩ mũrurumo. Ngigĩ cingĩathĩrĩrio itũũra rĩa ndenderũ, mĩgũnda ĩyo yanyu ĩyo muonaga ĩ ngirini, tũngĩmĩhe ndagĩka nini, tũngĩcihe ndagĩka nini mũno kũhane ũndũ ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo hinya wa ngigĩ rĩ nĩ gũka ciĩ hamwe, na ũndũ ũrĩa wamakirie mwandĩki ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, citirĩ mũthamaki kana itirĩ mũndũ ũciathaga. Koguo is an army without a commander. Atĩ nĩ thigari, nĩ mbũtũ ya thigari ĩtarĩ na mũciathi, no cianyitana ciathĩrĩria nĩ gũka mũgũnda waku, ũngĩetha kanyamũ ka ngirini wage. Cingĩũka cithamĩre ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kũngĩgĩa ng'aragu. Koguo rĩ, ũgĩ ũrĩa wĩ ngigĩ-inĩ nĩ ũrĩkũ? Ũgĩ wa ngigĩ rĩ nĩ kũnyitana, the power of unity. Bwana Yesu asifiwe. Hinya wa kũnyitana. Kĩũria, we rĩ wĩ ta mũkristiano rĩ, wĩnyitithanĩtie atĩa na kanitha wa Ngai? Wĩnyitithanĩtie atĩa na kanitha wa Kristo? Na nĩguo kanitha. Ĩ hihi rĩ nĩ ũhoyagĩra ũcio mũikaranĩtie nake? Bwana Yesu asifiwe. Ĩ hihi rĩ
nĩmũnyitanagĩrĩra andũ arĩa mũthomaga nao kanitha? Hihi nĩ ũthiaga ngwatanĩro? Nĩ ũrĩ mũndũ ũhũragĩra gathimũ kamwĩra nyina wa ng'ania ithe wa ng'ania tũnyitane tũhoe? Nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Hinya witũ no ũkorwo wĩ mũingĩ mũno tũngĩnyitana. Bwana Yesu asifiwe. Tũngĩnyitana gũtirĩ ũndũ tũtangĩka. Ona Mũgĩkũyũ nĩ augire ka mũingĩ gekaga atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Hinya wa andũ aingĩ. Tarĩu tũngĩkorwo na thĩna, tarĩu ũguo tũrakiuga ũhoro wa gwaka gwĩkĩra kabros kanitha witũ, rĩngĩ nĩ mũkĩendaga gwĩkĩra itĩ ingĩ njerũ gũkũ kanitha ũyũ, maũndũ macio mothe mũndũ ũmwe ndangĩhota nyika. Bwana Yesu asifiwe. No mwĩ hamwe rĩ, wĩra ũgeka atĩa? Ũkahũtha. Wĩra ũkahũtha. Na Mũkristiano nĩ agĩrĩirwo kũmenya andũ arĩa maratwarana nake rũgendo rũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ twĩ hamwe rĩ, wa mbere nĩ tũkoragwo na hinya, gĩa kerĩ nĩ tũkoragwo na ũgĩ, tondũ nĩ tũrahota gũcenjania meciria. No wĩ nyika, we gwĩciria ũrĩa ũkwenda, no gwĩka ũrĩa ũkwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hinya wake wa gũkorwo twĩ hamwe. Kĩu nĩkĩo tũrathoma kuma he ngigĩ, atĩ ona itirĩ mũmĩathi, no cianyitana hinya wacio gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria. Na rĩkorwo twanyitana ta Kristiano tũgĩe na mũrurumo. Bwana Yesu asifiwe. Tũgĩe na mũrurumo ũngĩgocithia Ngai. Ona rĩrĩa andũ meciria gũtuorota makauga acio tigana nao, acio nĩ moĩ kũrĩa marathiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũrũmwe ũtũheaga hinya, ũrũmwe nĩ ũtũheaga ũgĩ, na ũrũmwe nĩ ũtũkenagia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kĩũmbe kĩu kĩngĩ nĩ njagathi. Njagathi kwĩnyitĩrĩra ĩnyitagĩrĩra ona tuoko, no nĩ tũraga nyũmba cia. Njagathi nĩ ĩrangenirie mũno, ĩyo anga nĩyo ĩrangenirie mũno, he tũmĩnyamũ tũtũ tuothe. Nĩ tũindo tũnini, ũngĩtũrora nĩ tũindo tũnini. Ithuothe nĩ tũĩ njagathi, ndĩhoyaga rũtha. Njagathi gũtirĩ kũndũ ĩtangĩingĩra. Na version ingĩ cia Bible ciagĩte kũhũthĩra njagathi, cikahũthĩra mbũmbũĩ. Tũindo tũtũ twĩrĩ, mbũmbũĩ na njagathi rĩ, njagathi ona gũkũ kanitha ũyũ, tarĩu thaa ici kwĩna kaheho, kũngĩgĩa kariũa ndũngĩciaga cikĩanĩka ũguo. O gũkũ ũguo nĩ ũkuona ciĩnyitĩrĩire gũkũ thingo-inĩ ikĩambata. Haya, njagathi rĩ, kana mbũmbũĩ rĩ, reke tuoye mbũmbũĩ. Mbũmbũĩ nayo agĩkorwo nginya harĩa ũigaga tũkuo twaku tũrĩa tũtheru, agĩkorwo ndũikaraga rĩmwe ũkaharutania, no ũkore yũmbĩte handũ. Nĩguo kana tiguo? Ciũmbaga nginya rungu wa metha. Ũgĩkorwo mũndũ ũtekaga gwake general cleaning, ũgaikara ũkĩrutanagia indo, no ũrĩkora manyamũ ma mbũmbũĩ. Na mbũmbũĩ ndĩtambũraga, kana nĩ kwa mũthamaki, kana nĩ gwa gĩtonga gĩa itũũra, kana nĩ kwao, kana nĩ kwao. No gwĩka atĩa? No ũkũmĩkora. Na rĩu mũndũ ũyũ wandĩkaga haha nĩ erorire njagathi, akĩrigwo njagathi kĩndũ kĩhana ũguo kĩ nyũmba ya thamaki atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Kĩũria nĩ gĩkĩ, kana ũgĩ ũrĩa wĩ njagathi-inĩ rĩ, nĩ ũgĩ wa wĩtĩkio ũtarĩ na ũtekũmakania ũhana atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Njagathi ndĩmakaga, nĩ kwa mũthamaki, nĩ ndona kariũa niĩ no ngumĩra. Rĩngĩ ĩkageria kũingatwo, ĩkũhũra kona igĩrĩ, mũcoke mũmĩone harĩa. Ithuĩ rĩ, twĩna Kristo, na Kristo rĩ, nĩ atũmire ithuĩ tũhote gũqualify, kana tũkorwo tũkĩkĩra ikĩro iria ciagĩrĩire cia gũkorwo tũkĩgwatĩra ũthamaki ũkĩrĩte mothamaki mothe ma thĩ. Nĩ twanyitana? Reke njokere rĩngĩ. Kristo rĩ, nĩ atũmaga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ
tuhote kwigwatira uthamaki ukirite mothamaki ma guku thi. Bwana Yesu asifiwe. Ati nie ni hotaga gwita Ngai e iguru akanjigua tondu ni baba witu. Riu hana njagathi ino ati ona mwanyo na hana oguo itari uria ndarie tondu ti kwagirira njagirire muno mbere ya maitho ma Ngai, na niguo tugaga kaingi. Ti ati ni kwagirira muno twagirire Mwathani, ti ati turi ehokeku muno mbere ya maitho maku, no ni tondu Kristo ari thiini witu ni atumaga tuhote gukuhiririo thamaki ucio. Bwana Yesu asifiwe. Ithue ndubataraga kuheo rutha ni mundu niguo qualify gutuika wa thamaki. Ndubataraga kwihakanirira kana gwika maundu manene. We just qualify. Njagathi ikaranagia na muthamaki, gifufu igikaraga okuu muthamaki ikaraga. Ona ithue tuguikara kuo tondu Kristo ethiini witu. We qualify. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ati kindu kironeka ta gitari kiene tondu ni matona gukorwo tutiari kiene, no uthamaki uyu ni witu. Praise the name of the Lord. Uthamaki uyu niki ni witu tondu Ngai ni atwendete. Na kuoguo ri rekei tugie na witikio munene tondu kuria Ngai atwitite ni tugukinya. Utige gwithima na ithimi ciaku tondu rimwe ni twiroraga tukeira, ukerwo no wine kwaya, ukarigwo nie no hote kugamba, akahutia kia kauga herere agaki wathikiririo kaigua nie ona ngigweta ka mbere gake akigweta ndiumaho ukeira. No wine praise team ndwenda kumijoini tondu wona ateri andu akirathi fulani, ndwenda gutuika mutongoria tondu wona atari wa andu amwe. No rekei ndimwire, rekei tuhane njagathi. We qualify in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Ithue ni tura qualify. Rekei tugie na witikio, rekei tukinyukie makinya, na twathi uguo no tugukinyanira. Ngirikia njugi atiriri maundu mana twagirirwo guthoma na indo icio na njira nguhi. Ka mbere to no korwo ndaria maundu maingi na ndona igua mothe, no unyite maya. Ka mbere kuma gwithigiriri ati ni wega tuikarege twihariirie ni undu wa rucio rwitu. Tuikarage twikite atia twihariirie ni undu wa rucio rwitu. Soso ni atinda akinjira warugani akagathia na wainani akagathia. Koguo ri thaici wina hinya prepare. Gakeri kanyamu kau getagwo ikami karatubundithia atiriri nima nduri na hinya no wina riuriro, na riuriro riaku ni Kristo uria twitaga ihiga riake ria koine. Kau kangi ni ngige urumwe no utuhe hinya. Urumwe witu twita Kristiano ni ugutuma tutorie. Na ka muico kegie njagathi ni uhoro ucio wa kugia na witikio na gwitikira atiriri nima ni twagirire gukorwo twi uthamaki-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na maithoria kiririra ngoro iria ciagite kumwihoka, Roho akirie kwambata njuthiriirie kabiru gagithi marungaro wa ngoro ciaria atheru, Roho akirie kwambata. Oge ta wa Sulaimani na niguo cio twataririo ni ndungata ya Ngai muhunjia wa kuma kuria Red Hill. Ngai wa moya akuririkana na gwikira hinya uthie ugitwaraga kiugo kia Ngai o uguo throughout the world, na ithuĩ tukire nigetha tunyitithio ugi ucio wa Sulaimani, na riu ciumia icio inya
gutire mundu ngiuga ndanyitite ugi ta wa Sulaimani na ni eguthie na mbere na kuhuthira ugi ucio wa Sulaimani tongeretio ni mwathani Jesu. Riu ni tukuga turugame ithuothe tuheo rwimbo na nigetha tuheane indo iria tukire nacio muhothi wa kwiyendera. Rwimbo namba 465 kuu Suriata. Kuu Suriata kwari na njamba ya ita, na rĩtwa rĩayo yetagwo Namani. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita yarĩ na igweta inene, ona mbara-inĩ noyo yahotanaga. Ningĩ yarĩ na ũtonga mũingĩ mũno, na icio ciothe itiamĩhonirie mangũ. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita gĩthiĩ gwa Isiraeli, nayo ĩgĩkinya mũciĩ kwa Elija. Yabataire kũhonio mangũ mayo, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita ĩkĩigua yarakara, ĩkũnyarara rũĩ rwa Jorodani. Yaririkana njũĩ cia Dameski, gĩtũmi tondũ yarĩ ya madaraka. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Ndungata ciayo ikĩmĩthaitha mũno, njamba ĩgĩthambe maita macio mũgwanja, rĩrĩa ĩthambire maita macio mũgwanja. Mwĩrĩ wayo ũkĩhana ta wa kana. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwe gĩthambe twarehe macha, twarehe macha, tugakena mũno twamũrehere. Twarehe macha, twarehe macha, tugakena mũno twamũrehere. Ngoro citũ ciĩna gĩkeno nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa ũheaga andũ aku kũruta wĩra na moko mao, na rĩrĩa maruta Mwathani ningĩ magataũkĩrwo. Ũhoro ũcio Mwathani twathomaga mũthenya wa Kiumia, ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Akristiano aya nĩ mataũkĩirwo. Rĩrĩa mũrĩ othe moka nyũmba-inĩ yaku matikanoke moko matheri, no magoka na mĩhothi ya kwĩyendera. Rĩu ici nĩ ciarutwo nĩ akristiano aya. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima wĩra wa moko mao, ĩtĩkĩra Mwathani matikana thĩne, ĩtĩkĩra Mwathani matikanae kwaga. Maheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, matongagie mũthamaki mwega, maheage nyingĩ cia kũigana nĩ tondũ wa mabataro mao.
acici mwathani makurehera twahoya Ngai witikire guciamukira ucitherie Ngai ni tondu wa utungata uria cikurongorerio twakihoya mwathani witikire kurathima mawira maitu na biashara citu twarathima mwathani kuria guothe matindaga mawira mao nigetha monage cia umithio twahoya urathime migunda yao na mahiu mao twahoya Ngai witikire kurathima wira wa moko mao cici mwathani ciamukire na ngatho ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu Athaika yandu aya inyuithina araika niwe mwega niagathwo ithe mũriũ ona Thank you very much. Ngai wa moya murathime na mwike wega tero cio ngi ni weka wega ni guka. May God bless you. No ke mwira ndakariganirwo ni muthenya wa kiumia gugiuka mukigie na wiki njega na mugie na ihinda riega. Thank you very much muhunjia ni waturathima. Ngai wa moya thi na mbere gukuongerera ugi nigetha utuike kirathimo kuri andu aingi na makiria kwi parish iria utungataga. May God bless you. Thank you. Leader ni watutongoria wega. Thank you inyuothe ona ni tondu wa guka. Mwathani Jesu arogoco. No toguo riri ndagwetire tukiri atiiku na kurathimo muno ni gukorwo twina area dean thiini wa giikaro giki. Riu niwe ngwita nigetha atutume na kirathimo. Area Dean Margaret uka nigetha ututume na kirathimo. Bwana Yesu asifiwe. Ndathimira wira wa moko makwa na uhe gitumi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Rekei tũhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho ithe witũ mwega nĩ ũndũ wa ũtugi na wega waku ũrĩa watũkinyĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ kwendete tũigue kiugo kĩu gĩaku kĩrĩa kĩrĩ muoyo ũgereire he ndungata yaku ithe witũ wa matu-inĩ, ũgĩtũririkania ithe witũ mwega ũhoro wa ũũgĩ wa mũtũrĩre ithe witũ mwega. Thank you nĩ ũndũ wa the 4 things ithe witũ wa matu-inĩ, nyamũ icio 4 tũnini mũno tũrĩ ũũgĩ wa mwanya. Ũgatũririkania gũtirĩ ũmbi waku oro no ũmwe Ngai ũtahete ũhoti o ũrĩa ũigana. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno, gĩtũteithie Ngai kwĩruta nacio ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa tũrĩirwo nĩ ũũgĩ. Mwathani nĩ watũririkania Ngai witũ wa matu-inĩ atĩ no twĩrorere nyamũ icio 4 ithe witũ wa matu-inĩ tũhote gũkĩra na tũgĩũkĩrie meciria maitũ nigetha tũhote gũtoria thĩ na ũru wayo. Nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtĩĩa. Rĩu Mwathani Ngai witũ mahinda nĩ makinya magũthiĩ. Ngai nĩ twagũthaitha ũtwarane na ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ na twahoya ũgitĩri waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani. Kiumia gĩkĩ kĩgima ithe nĩ twakũhoya ndũkareke Mwathani tũcamanie na maũru na mathĩna marĩa maingĩ makorete andũ aku ithe witũ mwega. Tũgĩthiĩ na gĩtũgĩcoka twahoya ũgitĩri waku Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe Mwathani. Ona rĩrĩa ũru ũngĩoneka ta wĩ mbere itũ twakũhoya tũhithage o kũrĩa tũtangĩkinyĩrĩka. Ũguo nĩguo twakũhoya. Ningĩ nĩ tũgũthaitha ithe witũ wa matu-inĩ kwa gũkorwo kũrĩ andũ maingĩrire na mĩrango ĩno Ngai na mena mathĩna matiganĩte Ngai. Amwe nĩ arwaru ithe witũ wa matu-inĩ, angĩ matigire andũ ao me arwaru magĩũka kũmatha ũthiũ waku Ngai nigetha warie kiugo kĩmwe na andũ ao mahone. Hinya waku nĩ mũnene, ũkinyaga mathibitarĩ ũgakinya mĩciĩ.
no kahane ithe witũ amatu-inĩ wĩhonerie andũ aku nĩ twakũhoya na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mokire Ngai mena mathĩna matiganĩte angĩ matirĩ na thayũ wa ngoro ithe witũ amatu-inĩ amwe Mwathani mena maũndũ maritũ mũno we ũnyamarũraga andũ aku nĩ twakũhoya tũkiuma na mĩrango ĩno ithe witũ amatu-inĩ twaũre yothe Ngai nĩgetha tũhote gũthiĩ gũgũtungatĩra na wĩra ũrĩa tũhete wĩ mbere itũ Ngai nĩ twagũthaitha oya mawĩra maitũ marĩa tũkũroka kũhingũra mũthenya wa rũciũ Mwathani amwe makaroka biacara ciao amwe magathiĩ mĩgũnda arĩa angĩ magathiĩ kũrĩa mandĩkĩtwo Ngai nĩ twakũhoya veva yaku Mwathani ĩgatwarana na ithuĩ na kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtume na mĩena yothe ndũkareke tũgatũngio ũru ithe witũ amatu-inĩ ũkorwo twĩkenere nĩgetha tũtũre tũkũgocaga na tũgũkumagia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa rĩwe Mwathani na Mũhonokia witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwena hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ kĩroikara na inyuĩ kĩrotũrania na inyuĩ kĩrothiĩ nginya mĩciĩ-inĩ yanyu kĩrathimo kĩu kĩrokinyĩra njiarwa cianyu kĩrathimo kĩu kĩrothiĩ mawĩra-inĩ manyu kĩrathimo kĩu kĩromũtũngaga mũgĩthiĩ na mũgĩcoka rĩu na hingo ciothe tene na tene andũ a Ngai mũthiĩ na thayũ mũgatungatĩre Ngai Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Tagwa iri nĩ wambui wa kĩmere Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũkorwo na service njega ya kĩrathimo na nderuta na nyamũ icio ithatũ Ngai wa muoya mwĩke wega na mũririkane amwende na mũririkane rwĩmbo rwa kũrĩkia 40 Mwathani na ũtheri waku Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ haraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyoĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe